Kiumia nini hituku nirio giko giki kia magigi kiahanikire Mundurume uyu wa ukuru wa miaka 39 agitariria uria ekorire moko-ini ma mundurume ungi uria wamuhahamire kimwiri. Kwa igwisadi ndio nigwa njitira haha kenduka-ini aithia kinjira ati hena kanyamu arenda kuhe andimite wa kirabu-ini ni uguo ndimukwite ta muratari wa ndingira kou yakindutira njohi na ninginywa wana ndanywa njohi yake ni no komanda akomire kiroko kitu mathaa 10 no niho ndeiguirire kikora ndire nguo nake ndari na nguo. Aratariria ati MWIKUIRWO ni mundu uikaine ITURA-INI riri na uguo ndangia mwikuire ciiko ta ici. No mbere ni ndonaga mithire yake no migendere ngona ti mega tondu rira horagira brother yakwa thimu ina Nairobi akaiga andu ahurire thimu akahura brother yakwa akamwira ati thi guku aha kenduka-ini na ngathie no ni ndona RBF ni ngaima no araturite murata muno wa guku ene oraia ya itura-ri ni arakarire ni aingatire muthuri ucio tondu ari na biacara hau KANYIRIINI akimwira araia kiuga ndikumwenda itura riu tondu ena mitugo etari miega. Thutha wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Muruka na MWIKUIRWO agikio ngono uthuthuria wa giko giki wacokire ugikwama. Ndathikura Muruka ona muthuri anyitwo ri ni kiroko gihurwo thimu ni ndiamukorire ndamukorire murekie. Thutha ucio Mundurume uyu aratariria uria maabitha a borithi mamwathire ekinye ceceni-ini ya borithi kuria aneirwo ciringi 60,000 na kuheo mukana ateanirie cira uyu na thutha ucio MWIKUIRWO akirekererio. Mbeca ndanegirwo ni muborithi acoka ningi akenyitwo sibagi kinyira akenyitwo agitwarwo kuria Kandara nigona tathikana ruwa Muruka no mahurire thimu ngithie ndathie kumuruka niguo ndoririo kana ningota gucokia mbeca icio ningiga hakwa ndikuhota no gwathire ati no tuninire cira kana nyitwo njikio thiini nginya mbeca icio ikoreka na tucokerio ria mbia ngetha cira uthii na mbere. Thengia ya guikara akihugaga Mundurume uyu ni aratariria uria muturire wake ucenjetie umuthi uyu agikara na giconoko oro undu umwe na kwa muku kinyagia ni aratake. Turi ndio nire kihoto kihoto giakwa kianika giathira iria twakinyire borithi no hoire thirikari nyone kihoto tu kihoto giakwa. Agikira ndeto ino mukonde munini wa kamanda wa borithi mwena wa Kandara ni ateteire maabitha a borithi akiuga gutiri IHAKI mamukirire ende MWIKUIRWO arekereirio na bodi riri wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi irathuthuria cira uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.